Ona thengi ya bũrũri wa Kenya gũkorwo gĩtĩra gũkorwo na ũrĩmi na njĩra nene, ũkiuga ũrĩmi ũkoragwo arĩ guo mũnyiginyigi wa bũrũri wa Kenya, mũigana mũnene wa irio iria nĩ cia makĩria ya ciringi bilioni 500 ikoragwo ikĩrĩmwo kuma nja ya bũrũri. Ũndũ ũgĩcũngĩrĩrio makĩria nĩ kumana na mĩgũnda mĩingĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa nĩ makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana gũkorwo atĩ ndĩngĩrĩmĩka kumana na wagi wa maĩ, ũndũ ũmwe na mbura ya kĩmera. No rĩu maũndũ mathiĩte macenjetie, Akenya makĩambĩrĩria kũingĩra icigo iria nyũmũ gũkũ magĩũka na maĩ na mĩberethi, ũndũ ũrĩa ũramahotithia kũruta irio kuma tĩri wa gũkũ. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi tũragũtwara makĩria ya kilomita 570 kuma gũkũ Nairobi nginyagia kaunti ya Kilifi, tũgĩthiĩ tabarĩra-inĩ ya ũrĩmi ya thirikari ya Ngala na Kulalu. Mũrori wa Kameme TV tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi, ũmũthĩ tũkũrehete nginyagia kaunti ya Kilifi, gũkũ nĩ mwena wa Ngala na Kulalu, na ingĩrora digiri cia ũrugarĩ gũkũ ndagĩka ĩno cirĩ 37 degrees Celsius kana digiri 37. Ndoka nĩgetha ngũtarĩrie na nguonia atĩ ona kũrĩa kũmũ ta gũkũ no kũrarĩmwo, mwena wa ũmotho nĩ werũ, wa ũrĩo nĩ werũ, ona thutha na mĩena no werũ. No rĩrĩ, andũ mararĩma atĩa gĩcigo-inĩ gĩkĩ? Nyitanĩra na niĩ nĩgetha tũgũthomithie na tũgũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa maĩ icigo iria njũmũ. Bona ikwa thengio mũno nĩ tondũ wa gũkorwo kĩnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi. Kwendaga wambe ũtũhe introduction yaku, ũtũtarĩrie gũkũ tũrĩ nĩkũ. Welcome. Arĩtwa njĩtagwo Peter Waigwa, civil engineer by profession. Thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wa Nyumba Foundation, ngoragwo ndĩ mwena wa construction department. Wĩra wakwa nĩ gũtigĩrĩra arĩmi nĩ makinyĩrwo nĩ maĩ harĩa marenda. Mũgĩũka gũkũ nĩ ndĩramenya gũtiahanaga ũguo kũhana kũrũrĩte wega ũguo, na nginyagia kũrĩa twagera nĩ tũkuonete nĩ werũ wa biũ. Mwakorire kũndũ gũkũ kũhana atĩa? Nĩ wĩra mũnene mũno ũrutĩtwo thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, tondũ ndarĩ ũmwe wa andũ arĩa makinyire gũkũ tũrĩ a mbere biũ. Na gũkũ ndĩrakwĩra kwarĩ gĩthaka kĩnene mũno, ona nyamũ no ciarĩ kuo. No rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa activity cikoretwo cigĩthiĩ na mbere, nyamũ cikahota gũcoka thutha. Ta rĩu haha tũrigaine na Tsavo East National Park. Ũguo kuma haha gũthiĩ Salagate ti handũ haraihu. Ũguo tũgĩũka gũkũ kwarĩ nĩ kũndũ ũtangĩeciririe no kũrĩmĩke. Kĩndũ kĩrĩa kĩmwe ndamenya kuma nginya gũkũ nĩ atĩ ũrĩmi nĩ maĩ. Nĩ mawĩra marĩkũ mwarutire ma maĩ nĩgethagia kũndũ gũkũ gũkorwo atĩ kwĩna maĩ mangĩrĩma na tĩri wa gũkũ tuĩke productive? Nĩ wĩra warĩ mũritũ, tondũ ũngĩrora topography ya area no nĩ irĩma nĩcio nyingĩ. Na rĩu warora mũgũnda harĩa ũrĩ werekeire harĩa he irĩma icio. Rĩu gũtwara maĩ thĩinĩ wa area icio cia mũgũnda ũyũ, he njĩra cingĩhũthĩka. No ũhũthĩre mbombo nĩyo twĩtaga pumping. No rĩu pumping ũkarora in the long run nĩ costly mũno. Ũguo nĩ twagirie gwetha ũndũ tũngĩtwara maĩ na thogora wa thĩ. So tũgĩcome up na gravity canal. Na ũcio nĩguo warĩ wĩra mũritũ mũno, tondũ thĩinĩ wa ũrĩmi maĩ timo makĩdeterminaga progress ya mũgũnda waku. Rĩu wĩra ũcio no warĩ mũritũ mũno, tondũ twategire maĩ rũĩ-inĩ rũrĩa rwa Galana. Tũgĩetha contours, nyamũ ciĩtagwo contours, that is an engineering term. Tũgĩetha contour harĩa ĩgereire hakuhĩ na mũgũnda ũguo. Ta rĩu thĩinĩ wa area no hena contour harĩa hakuhĩ, tũkĩgeria harĩa. Rĩu kuma hau nĩ pumping thĩinĩ wa mũgũnda. Rĩu ũgatwarĩra maĩ pivot. Rĩu nĩ twarutire wĩra mwega, tondũ rĩu nĩwona rĩu nĩ twanyihirie cost ya pumping. Tondũ rĩu ũratap kuma haha kanali-inĩ ũkareha hakuhĩ na mũgũnda. Rĩu kanali ĩno yothe ĩthiĩte ũguo ĩgereire hakuhĩ na mũgũnda. Ndaiguaga gweta kanal na mũndũ wĩ harĩa haitũ rware no ende kũmenya kanal nĩkĩ. Kũringana nawe kanal ũngĩmĩtarĩria ta kĩhi? Kanal na njĩra nguhĩ reke tuge nĩ kamũtaro. No rĩu kũringana na wari ũrĩa we ũkwenda, kũringana na demand yaku ya maĩ.
ta riu kanali itũ wario wayo nĩ mita 7 wari igũrũ, ũriku mita 2 na ũraihu nĩ kilomita 17. Rĩu kũringana na demand itũ nĩ tuonete wari ũcio nĩ ũtũiganĩte. Ũguo canal nĩ reke tũwĩte mũtaro ũgatega maĩ kuma rũĩ-inĩ harĩa no ũgakorwo na njĩra ya control nĩguo rũĩ rũtigagĩtuĩka rũingĩra hau hĩndĩ ciothe. Rĩu ta rĩu ithuĩ harĩa tũtegeire maĩ hetagwo intake, nĩ tũthondekete ũndũ tũngĩhota tũtirenda kũingĩria maĩ tũkahinga, twenda maĩ maingĩre tũkahingũrĩra. Kuma harĩa maĩ maya mategeirwo ndona matiroka mathiĩte mũgũnda direct, nĩ mũrĩ na ndemu iria mũthondekete cia gũtega maĩ, no nyende tũtarĩrie ndemu ici nĩ cia mũthemba ũrĩkũ na nĩ cigana irahũthĩka mũgũnda-inĩ ũyũ wanyu? Rĩu rĩciria rĩu rĩa ndemu in case mahinda mangĩ rũĩ nĩ rũkoragwo maĩ methĩ mũno, rĩu ũtangĩkorwo na storage no tuĩke challenge. Actually ko maĩ wĩ sure 24/7 atĩ maĩ meho ona ndũrabatara ndemu, no rĩu nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria shortage ya maĩ thĩinĩ wa mũgũnda nĩkĩo tuonereire nĩ wega tũkorwo na several dams nĩguo cira-act ta storage, reke tũciĩte storage, nĩguo in case no twage gũkorwo tũkĩingĩra maĩ rũĩ tũkĩingĩria thĩinĩ wa canal, no irrigation ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ tuhotete gwaka ndemu 13 ihinda-inĩ rĩrĩ, ya 14 nĩ hĩndĩ rĩu ĩrathiĩ na mbere. Kũndũ gũkũ nĩ werũ-inĩ o kugama, tondũ ona kuma rĩrĩa tumire Malindi tũgĩũka kũndũ gũkũ ũrathiĩ kĩndũ kĩrĩa ũrona kĩnene no nyũmba cia ndoro na werũ na ngamĩra na mahiũ ma mĩthemba ĩrĩa ĩikaraga kũndũ kũrĩa kũmũ. Hihi mwakinyire atĩa gũtua kũndũ gũkũ atĩ nĩkuo food basket, kana nĩkuo kũndũ kũrĩa bũrũri wothe ũrarorereria atĩ nĩkuo gũkũ mahũnia? Rĩu kũringana na tũmĩte geographical location, mũgũnda ũyũ wĩ kũndũ gwĩtagwo Galana Kulalu thĩinĩ county-inĩ Kilifi County, no andũ aingĩ moĩ Galana. Ũngiuga Galana Kulalu nĩrĩo andũ mamenyaga nĩ kũrĩa kũu ũrĩ. Na wewe onawe kũringana ũrĩa ũrerorera gũkũ nĩ kũndũ no ũgwĩtire werũ-inĩ, no rĩu nĩ kũndũ kwega tondũ tĩri wakuo nĩ mwega, kĩrĩa wagĩte no maĩ. Ũguo rĩu rĩciria rĩa kũrehe maĩ rĩu no rĩo rĩabataranĩtie thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Gĩcunjĩ kĩa 70 gĩa bũrũri wa Kenya nĩ kũndũ werũ-inĩ, kana nĩ kũndũ gũtangĩrĩmĩka hatarĩ mbura. Na gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ 100 nĩkĩo ithuothe tũroraga igũrũ gĩtũhe ũrĩmi, gĩtũhe irio. Kũringana nawe icigo ici cia gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100 ici ASAL regions cina ũhoti ũrĩkũ wa kũhũnia bũrũri witũ wa Kenya? Bũrũri wa Kenya nĩ mũrathime na ithaka, no rĩu challenge nene ĩkoragwo gũtwara maĩ. Na reke tuge ũrĩmi wa mbura nĩ mwega, no na njĩra ĩngĩ ũngĩrora ti mwega, tondũ ndũngĩhota gũtwarithia kĩmera gĩaku ũrĩa ũrenda, ũradictatwo nĩ mbura ĩrĩa. Rĩu tokorwo nĩ kũhanda kũndũ kũngĩ mũhandaga mweri wena, rĩu wenda kũhanda no nginya weterere mweri wena. No rĩu kũndũ ta gũkũ andũ mangĩhota kuonjoria kũndũ kũrĩa arid na maĩ nĩ megũkinya, so long as wena capital, maĩ gũtirĩ hĩndĩ marĩaga gũkinya. Rĩu andũ mangĩona capital ma invest thĩinĩ wa area ici arid, ũrĩmi ũyũ wa kũndũ kũrĩa gũtauraga nĩ mwega mũno, tondũ rĩu we nĩwe ũkwamũra maĩ ũrenda thaa cigana. Okorwo kĩmera gĩaku ũrenda mweri wa gatatũ kuma harĩ ũrĩ, no ũhote go project, tondũ we nĩwe ũra control maĩ thĩinĩ wa mũgũnda waku. Ũguo mĩgũnda ĩno ĩkoragwo kũndũ kwĩ riũa, nĩyo andũ nĩ magĩrĩire kũ invest thĩinĩ wa mĩgũnda ta ĩyo mũno. Although initial capital nĩyo ĩkoragwo challenging, but at the long run profit inakuwa ni mzuri. Thutha wa maĩ maya kũrutwo rũĩ rũrĩa na makarehwo ndemu-inĩ, macokaga atĩa gũkinya mĩgũnda-inĩ ya mũrĩmi kana ya mũrĩ ta arĩmi? Maĩ macio marutagwo atĩa ndemu-inĩ magakinya thĩinĩ wa mĩgũnda? Ona reke twambĩrĩrie kuma irĩma-inĩ kũrĩa maĩ maumĩte. Rĩu rũĩ ta rũrũ nĩ rũrĩa rwĩtagwo Athi River. Source yarwo ũkorwo wĩ kuma Ngong Hills. Maĩ magagĩikũrũka ũguo mokaga mathiĩte nginya Mombasa. No rĩu ũgathiĩ harĩa hakuhĩ na rũĩ ũgatega, rĩu ũkenja canal ĩyo tugire ambayo nĩ mũtaro. Na rĩu twauga nĩ ũndũ wa kũ boost maĩ maku ũgathiĩ ũthondekete damu. Rĩu
nĩ gũkũringana na ndemu nĩ cigana ũrenda, kũringana na wariĩ wa mũgũnda waku na kũringana na contour ũrĩa ĩragũtwarithia. Tondũ no ũkore contour ya gũtwara hakuhĩ mũno rĩu kuma hau kũu gũthiĩ na pumping. No rĩu wega wa ta gũkũ ũngĩrora irĩma ici na mĩikũrũko nĩyo tũteithĩtie gũkorwo tũgĩkinya maĩ haraihu. Nĩ gũkorwo handũ ha igũrũ ũgathiĩ ũthiũrũkĩte kĩrĩma ũguo ũgakinya mwena ũrĩa ũngĩ wa mũgũnda. Ũguo rĩu maĩ mau moka mauma rũĩ ũrehaga ũguo na canal nĩguo gũtwara mũgũnda no ũgucĩrie kuma canal-inĩ. Rĩu harĩa ũthiĩ ũgaka pump house. Waka pump house kuma hau ũgekĩra mĩberethi ĩthiĩte nginya gatagatĩ wa mũgũnda. Kuma hau he nyamũ ciĩtagwo pivots. Pivots nĩ ta sprinkler nyingĩ ciohereirio handũ hamwe. Rĩu ĩkoragwo ĩgĩthiũrũrũka. Ta rĩu ici ciĩ gũkũ ĩmwe nĩ ĩhotaga gũcover 124 acres. Hii nĩ mĩmera ĩrĩkũ mũhandĩte gũkũ? Werũ-inĩ ũyũ tũreta werũ ndiĩkaga tũkwĩta wa mathecoka nĩ ũrĩkũ rĩ? Nĩ mĩmera ĩrĩkũ mwĩnayo mĩgũnda-inĩ yanyu? Crop population ndingĩhota kũmenya no variety iria twĩ nacio gũkũ major nĩ mbembe, ĩgabuatwo nĩ gĩtũngũrũ, ĩgabuatwo nĩ he nyamũ ingĩ twĩtaga stevia, cukari, icio igwĩciria andũ aingĩ nĩ maciũĩ. No thaa ici tondũ nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria, icio nĩcio tũhotete gũkorwo tũkĩrĩma thaa ici. Nĩ mĩmera ĩrĩkũ gatagatĩ keo watũgwetera ĩkaga wega mũno kũringana nawe rĩrĩa ũikarĩte gũkũ? Nĩ ũhoro mwagĩrĩru mũno tondũ mĩaka ĩtatũ mĩthiru mũndũ warĩ gũkũ angĩũka gũkũ no arigwo nĩ kwarĩ. Tondũ mũndũ wamenyerete kuona ithaka, wamenyerete kuona visibility yarĩ not more than 20 meters, ndũngĩahotire kuona mbere. No rĩu nĩ ũrahota kũrora mbere ũkona na nĩ ũrona nĩ kũndũ kũruru. Hĩndĩ ĩyo wonaga tũmĩtĩ tũmũ tũtũ shrubs twa semi-arid areas. No rĩu ta thaa ici ũngĩrora ũrore nginya kũrĩa rũgongo ũguo nĩ ũrona kũhana green thaa ici. Tuge nĩ kũndũ gũcenjetie na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Gũkũ nĩ ndĩrona nĩ project nene, no tuge nĩ a major project. Mũgũnda ũyũ ũigana atĩa na nginyagia ũmũthĩ ũyũ mũhotete kũ-utilize kana kũhũthĩra gĩcunjĩ kĩigana atĩa kĩa mũgũnda? Kũringana na zone ĩrĩa tũrĩ gũkũ kana na Kuraru, itanya rĩa thirikari mwena wa food security makoragwo mũno makĩenda ũhoro wa mbembe. Ũguo whatever crop you are doing, mbembe no nginya ĩkorwo ĩho. Reke tuge gwa thaa ici mbembe nĩcio nyingĩ, igacoka igabuatwo nĩ gĩtũngũrũ. Reke twarĩrĩrie ũhoro wa percentage. Kũringana na mũgũnda ũrĩa twĩ naguo, thaa ici no njugire nĩ ta 2% ĩrĩa ĩrutĩirwo wĩra. Na nĩ ũrona nĩ twĩkĩrĩte kĩndũ ta 23 pivots. No tũngiuga in terms of percentage, no tugire nĩ ta 20% only. So we still have a long way to go. Project ĩno nĩ ndĩrona ũyũ nĩ wĩra wa mũigithia kĩũmbe kana aigithia kĩũmbe. Nĩ itemi rĩrĩkũ mũigithia kĩũmbe arĩ narĩo harĩ gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wehũnia na nĩ wa matha irio cia kũigana? Kũringana na ũrĩa niĩ njikarĩte gũkũ, mũgũnda ũyũ wa Galana Kuraru wiki no iganĩte gũtwara Kenya into first world country. Tondũ maĩ mekuo na gĩthaka gĩkuo, tĩri nĩ mwega, nĩ ũra support agriculture. Rĩu nĩ capital ĩngĩonekana, ũyũ nĩ ũrĩmi ũiganĩte ũkĩrie bũrũri ũyũ na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Ũrĩ project nĩ teno rĩ kana rĩrĩa wonaga aigithia kĩũmbe makĩingĩrĩra ũndũ ta ũyũ na magaitĩrĩra mbeca ciao ho rĩ, ĩno thirikari nĩ wĩra ũrĩkũ ĩbatiĩ kũruta, nĩ itemi rĩrĩkũ ĩbatiĩ kuoya gũtigĩrĩra atĩ mũthia ona arĩa maraigithia nĩ arore? Wa mbere no njugire kĩndũ ta mbegũ. Mbegũ okorwo nĩ thirikari, okorwo nĩ mbei ĩrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ aragũra, mũndũ ũrarĩma kũndũ ta gũkũ tondũ nĩ kũndũ kũ-invest kũndũ gũkũ capital o ta ũrĩa ngwĩrire nĩ kũrenda intensive capital. No at end profit nĩ ĩkuonekana. Ũguo rĩu kĩndũ ta mbegũ, bataraitha, farm machineries, thirikari nĩ yagĩrĩire reke tuge nĩ gũ subsidize kana nĩ kũ exempt kĩndũ ta kĩu nĩguo mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra gũkũ ahote kũrĩma in large scale. Na tondũ nĩguo ũhote kuona profit no nginya wambe ũcokie mbeca iria wa investire. Ũguo nĩguo andũ matuĩke motivated, mũndũ amenye atĩ ona oka kuonjoria gũkũ mbeca ciake no igũcoka. Thirikari ĩrore mĩena ta ĩyo ya mbegũ, bataraitha na farm machineries. Arabu kĩndũ kĩngĩ ũgitĩri.
tondu gitiri naguo nĩ necessity. Nĩ kũnjĩrĩte kwanyu nĩ Moro Bwana Waigwa, na ngamenya Moro mĩgũnda yakuo ndĩngĩiganana na ya Galana Kulalu. Nĩ kũrĩ ũtiganu wa mũrĩmi ũrĩa ũrarĩma mbembe kũrĩa Moro kana Nyeri gwitũ kana kũngĩ na ũrĩmi wa gũkũ Galana Kulalu? Nĩ kũrĩ ũtiganu? Reke njuge hena ũtiganu mũnene mũno. Tũngĩoya he percentage mũndũ wa Moro na wa gũkũ tũmarate percentage, ũyũ 80% wa Moro nĩ 40%. Tondũ tũrona atĩ mbembe ta ĩno kũrĩa gwitũ Moro tũrĩmaga kĩmera gĩkĩ kĩmwe mwaka, na rĩu nĩguo tũrĩme kĩmera kĩu nĩ gũkorwo tũrategemera mbura. Rĩu nginya mbura yure nĩrĩo tũhandaga. Rĩu nona kĩmera kĩmwe no rĩ kũndũ ta gũkũ tondũ nĩ kũndũ kwĩna rugarĩ, irio citeng'eraga gũteng'era, nĩ gũkora mwaka nĩ ũrarĩma imera ithatũ. Ũguo mũndũ ũrĩa for example ena ĩka ciake 10 akĩgetha ngũnia 300, we nĩ ũrakora mũndũ wa Galana Kulalu ena ngũnia ta 900, kĩndũ ta kĩu. Ũguo ũrĩmi wa gũkũ nĩ ũrĩmi mwega mũno. Harĩ mĩaka ta 5 hihi kana 10 ĩgũka rĩ, mũgũnda ta ũyũ kana project ta ĩno rĩ, ũkuona ta gũkũrĩ twarĩte bũrũri nginya? It will be marvelous. Tondũ rĩu ũngĩrora na tũmĩte progress ĩrĩa tũthiĩte nayo, wĩra ũrĩa mũritũ mũno rĩu nĩ tũrĩkĩtie. Tondũ okorwo rĩu nĩ ta the major necessity ambayo ni maji already tuko nayo. Pivots already nyingi zimekuwa installed. So from there I think progress itakuwa at a very high rate. So miaka ta 5 ĩroka gũkũ nĩ kũndũ gũgũkorwo gũcapture nginya attention ya thĩ ng'ima tũngĩenderea ũguo tũrathiĩ. So ũguo effect ya gũkũ ĩkũiguĩka nginya nja wa mabũrũri. Tũkĩrĩkĩrĩria no nyende ũtũhe woni waku igũrũ rĩgiĩ project ĩno na ũrĩa ĩturĩte mĩeke ya mawĩra mũno thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ, tondũ nĩ ndĩramenya rĩrĩa yokire gũkũ no kũrĩ maũndũ ĩcenjetie. He kĩndũ gĩtagwo CSR, Corporate Social Responsibility. Ona gũtuĩka gũkũ andũ nĩ makoragwo kũraihu, no ta rĩu nĩ gũkora ta rĩu nĩ ũndũ ũguo makoragwo maraihanĩrĩirie, ũgakora kĩndũ ta thukuru ĩ haraihu mũno, no ta rĩu kuma tũke gũkũ ũrakora thukuru nĩ ĩrakwo, ona okorwo ciana nĩ 2 thukuru nĩ ĩrakwo hau hakuhĩ, thibitarĩ nĩ marakĩrwo, barabara nĩ cirarenovatwo na maintenance na gwaka bara ingĩ njerũ. Ũguo nginya community tuge onayo nĩ iguĩte impact, positive impact ya mũgũnda ũyũ. Arabu nginya wĩra to marakĩona gũkũ, tondũ ithe to marakĩruta wĩra, percentage nene ta 70% nĩ ikaria gũkũ, onokorwo ti haha arĩa marigicĩirie mĩgũnda ĩno. Ũguo reke tuge nĩ mateithĩkĩte na njĩra nene onao. Thengiũ mũno Bwana Waigwa nĩ tondũ wa gũtũthomithia na gũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi gũkũ werũ-inĩ wa Galana Kulalu. Ũcio nĩ Bwana Waigwa aumire kũrĩa Moro na niĩ ndauma kũrĩa gwitũ Nyeri, twacemanĩria werũ-inĩ ũyũ wa Galana Kulalu kaunti-inĩ ya Kilifi. No tũgũthiĩ na mbere na gũthomithia maingĩ megiĩ ũrĩmi ũyũ.